seneta wa Nyandarua Mheshimiwa John Medho. Murungaro oye! Murungaro oye! Murungaro arambe! Murungaro arambe! Murungaro arambe! Kasongo ende asiende! Mwizi ende asiende! Muuaji ende asiende! Wacha nione tu wanasema aende! Aende! Andũ aitũ a mũciĩ! Andũ aitũ a mũciĩ! Nĩ inyuĩ maumĩra ũguo! Maugaga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nyumĩte Kĩnangobu rĩ, atĩ makanjĩta kamũndũ. Makanjĩta kamũndũ. Niĩ rĩu niĩ gĩtungati niĩ. Mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ. Tũkũina nyinaga. Nyihanyihia kanua. Nĩũkamenya niĩ. Nyamba ndĩmũcũke mũhera. Nĩ mũĩ thikũ 60 ndirarĩ gũkũ Kĩnangobu. Ndĩrahetwo wĩra wa rũrĩrĩ. Ndũmĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Twĩna Wanjikũ wa Mũhĩa. Kũrĩa gwĩtagwo Karaũ. Nĩndarutire wĩra mwega. Nĩndarutire wĩra mwega. Nĩndarutire wĩra mwega. Ndĩranekerirwo mwanake wĩtagwo Kamau. Wĩtagwo Sami Douglas Kamau wa Werũ. Ndĩratindĩka Kasongo. Nginya mwanake ũcio araingĩra. Na aratuĩka mũmbunge witũ. Na tũragĩa kura nyingĩ mũno gĩcunjĩ kĩa 87%. Niĩ ndĩrahĩtĩtwo nĩ mwanake wĩtagwo Kwenya. Ũcio wĩtagwo Kwenya Thuku. Ndĩroria atĩrĩ andũ a Kĩnangobu. Manĩnyuĩ Harambe! Kwenya harambe! Kwenya harambe! Athiĩ kana ndagathiĩ? Nĩ inyuĩ mũramũtũmĩte anjũrage? Agatũmwo niĩ ahũranie gĩtungati. Kũrũgama na rũrĩrĩ nĩ atĩa ndĩramwĩkĩte? Aratigire atũma mĩkora. Ĩrahũra andũ aitũ. Andũ arĩa maratigwo makua. Mũndũ ũcio atũconorete. Atũraga ruma Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mũĩ rĩrĩa twarĩ na Kasongo. Mathiko make araho. Ndarorire Kasongo. Ngĩmũrora na maitho. Ngĩmũrora niĩ mwenyewe. Niĩ mwene. Njanũrĩte njuĩrĩ. Ngĩmuorota. Ngĩmwĩra we Kasongo wewe. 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 Tunakuheshimu lakini. Tunakuheshimu lakini. Atuonete ũtukũ. Tũmũrĩkĩtwo nĩ nduthi. Ũyũ nĩ mũciĩ mũnene wa itungati. Na inyuĩ mathurire mau. Inyuĩ mathurire mũkĩrĩkia. Kasongo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Wa mũico rĩ, andũ aitũ a mũciĩ rĩ, niĩ ngwenda ndĩmũhoe na gĩtĩo na rĩrĩa mwanjaga mũkamenyaga ndũmĩtwo wĩra wa rũrĩrĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua. Tũtindĩke mũthuri ũyũ atuĩke president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya. Wacha nĩ andũ a Murungaro wanasema akuwe rais. Na sisi kutoka hapa Murungaro, Your Excellency, tunataka tukueleza tukiwa watu wa Nyandarua. Sisi tutasimama na wewe kwa sababu hata wewe ulisimama na mimi. Siku ile tulikuwa Lukalao, mimi nilikumbusha Kasongo hii barabara kutoka hapa Murungaro kwenda mpaka huko Turasha. Wakati mimi naenda kumaliza Konya lazima Kimero. Ni bure si bure. Ndio mkati ulimu. Ndio nataka tuana. Wewe mwenye raina ina muhuto gwa kenda kwa thugumira. Ndakĩhota kũrota Kasongo. Niĩ ndorota Kasongo kamwĩra barabara ĩno rĩ ndarĩ yaka. Ona ndaragia kũrĩkia rĩ akagereria Kamero. Nĩ mũkati ũrimũ. Na nyie tũmũthurĩte gĩtungati biũ gĩtagwo Methũri. Gĩtungati na Gakonia no matwarane. Gĩtungati na Gakonia no matwarane. Nĩ mũkũnjaria gĩcomeko gĩa rũthuro rwa Gakonia. Nĩ mũgũthura mũmbunge gĩtungati.
Na mabuga tukati. Na mabuga tukati. Lakini na mabuga tukati ba. Na mabuga tukati sekretariano wa kiama. Sekretariano wa kiama ri. Ile twakaconoka muno muthurite gakonia guku niguo. Nimukujaria gicomoko. Jambo la mwisho. Nilisikia mtu anaitwa Murkomen. Alisema ati sisi tukipiga kura twende nyumbani. Mimi nataka niulize Murkomen. Wewe unasema tupige kura twende nyumbani tusinde kura yetu. Kura ni yako ama ni yetu? Kura ni yake ama ni yetu? Kura ni yake ama ni yetu? Tutalinda ama tutalinda? Wewe Murkomen, kama unataka kwenda nyumbani, shauri yako wewe nyumbani. Wewe enda nyumbani. Tulikubaliana siku ya kura mtu ya kwanza kufika nyumbani ni mtu anaitwa William. Aende sukuma siende. Kwa hivyo sisi tutapiga kura na tutalinda niguo. Kwa kendo kemo Kenya ni arekire kiuru. Akando kamwe. Akura kajuere ni athire kwa mucii. Muthuri urare na mutumia. Araingira mutumia ucio amurute kwa muthuri wake. Amutware kambe akura gutugota wongorika. Ateikaga hau kambe agekiragira kambe-ini hau. Rĩrĩa ciaca cirathirire kwanyarahora rĩu mutumia aratigirwo ngũrika muthuri nĩ aramũrega mutumia nyũmba ndĩtindihe rĩu mutumia arigwo atĩrĩrĩ either kwenya acoke kũrĩa amũrĩhĩre nyũmba kana agĩtĩkĩre acoke mutumia wene mũciĩ anda cienda kwenya anda cienda wacha mnasema kwenya anda. Thank you muno. Mwaka ũngĩ August 1 presidential candidate witũ wa Mũrĩma etagwo Rigathi wa Gachagua. Mungu awabariki sana. Mbunge wetu wa East Africa Mheshimiwa Kanini Kega. Jonadara kamatimu kuda gotomere atwara mararia uthio miro rwage kuru arama twatihie arama ndawa kuregira kuria matongoretio ni mabunge wa nyuguko turenda kubara mweri 10 mweri wa kanana mwaka ũngĩ ũkĩte ndũkaimbainũkia wake nĩkũraguza ni ũguo mũtongoria witũ atagwo Rigathi wake kĩama gitũ gĩtagwo finally nĩtũratirwo hiti nĩ mũndũ wĩtagwo Aden Duale tũtigũkararia tũtirĩ hiti tũrahiti no tũrenda gũkamwĩra atĩrĩrĩ mweri 10 wa kanana rĩ tũkamũrĩa wothe mathire na kũmũingata mũciĩ. Thengi mũno Ngai amũkĩre. Asante sana. Mimi nataka tuelewane mũrũngano ũyũ twandĩkana maũndũ merĩ andũ aya othe mundu uri urenda ni ekurugama ageithanie niguo uria urenda arugama geka atia ugakena niguo uria utarenda arugama geka atia ugakira niguo. Riu tukwanjiria na rema enda giti kia gavana tuweze na mheshimiwa Cecily Kariuki na mheshimiwa, mnajua ndefu ni jina na tunamaliza 1 minute. Thank you. Asante mheshimiwa Nderi Ndeani. Anaomba kiti ya kamera. Hemba! Hemba! Nina
na nitatoa kilipo gani abamara bana magani na kumaya na ni na nyada korogaria nyada korogaria otebo mrogo tanitaria na kama kia DCP na Senator Tomo Hambo. Asante. Arambe Morogaro hoye shira ni mwega ni mona andu acio ha ni mukomata ithorana munengere mundu uyu magavana mutaithorane munengere uyu senate na kiuria ucio ni ahindukite metho ni muhituku kana acindana na andu angi metho ni muhitukia ucio ndagathie muchunjo metho ni etikirika maitu wa kaunti ni mukomata ithorana munengere mundu uyu mubunge acio mauma ha kenda ni mukunengera umwe ma MCA ni mukunengera umwe ithe ti uguo ni gia kou gitikwenda thogithi andu a Murungaru githurano gitu gigathira nomination mumenye hau nio mukaumira muthure mujumbe wanyu muthure gavana wanyu muthure MCA wanyu muthure andu othe na mure twarikia nomination riu au angihatigara kumira kume hau ni hega andu a Murungaru twika riko uga kariko tutikedia ruriri uga tutikedia ruriri ndemwehoke ndemwitikie andu a Karau manjirire mundu wa Gachagua ndugakinye Karau ikaro wa Munyoro ithwe twakwira uikare wa Munyoro ona ndugoke gutwariria ithwe tutingedia ruriri ututigere metho na wa muhia wewe ikare wa Munyo twaga kwendia ruriri uke utucokerie ngatho na niguo ndekire inyuĩ nĩ twarĩkane noguo nĩ mũkendia rũrĩrĩ koguo niĩ ngoko rita rĩrĩ mwathurĩra gavana njuke njuge mũndũ nĩ ũrĩkũ metho njuge nĩ ũrĩkũ mama county njuge nĩ ũrĩkũ MP njuge nĩ ũrĩkũ MCA njuge nĩ ũrĩkũ na niĩ ndikĩrĩ ho president ndĩmũtigĩre ũcio ũngĩ mũrĩkie we ni kufinish yo andu ake na ngovu tondi moyo wega ndrenda maguka mumenya mwarega kwendia ruriri muingate Kasongo na tukunia twake tondu andu acio ni matwikite uru mami mwaganu na kwenya na Kasongo andu aigana tagweta uciarete na gaga aigana wa mbere tagweta wa keri wa gatatu basi twi hamwe harambe reke ndindikane na mĩcemanio ĩngĩ ĩtandatũ ndĩrĩkĩrio flyover na nĩ mũnye ndikomaga tondũ ndingĩhinganithwo mũndũ no acoke nĩguo niĩ ndikomaga ngomaga hingĩte rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩyoni ta toci tondu kamũndũ waka nĩ koru ndingĩhinga mbere no gaco thiĩ na mbere ndĩgatindĩke naigana marauga ndĩgatindĩke thengio mũno andũ a Murungaru nĩ ndakena Ngai witũ amũrathime amwĩke wega mũrore magũkumia amwarũgamĩrie mĩhaka amũgitĩre kuma kwĩ ndwari mĩciĩ yanyu uraga irathimo ihana mbura njega thayũ nyũmba itũ thayũ Murungaru thayũ Kinangobu thayũ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mombi asanteni sana Mungu awabariki Kasongo one time Atanda one time every leader must know power comes and goes Adui wa Gen Z Ewe Kasongo